Ni watho uria urutitwo ni igoti rinene rikienda munene wa rubonge rwa uthuthuria wa umaramari DCI George Kinoti gwikio ngono thutha wa kwaga kuthingatia watho wa igoti uria wamwendaga atumikire kiobo kia mieri na njera-ini ya Kamiti. Juma, karibu. Marua maya mari merekeirio kuri munene wa borithi Hilary Mutyambai kugerera mucirithania Anthony Mrima kuratuika Kinoti agireirwo gwikinya mbere ya obitha murugamiriri njera-ini ya Kamiti kwa ibinda ria thiku 7 niguo atumikire kiobo kuria tariki 26 mweri ucio urathirire nirio thiku ici ciathiraga. Watho wa Kinoti gwikio ngono ukite kurumirira gicanjama kia mwonjore na muteti Jimmy Wanjigi kumuthitanga akienda cokerio micinga iria yabithukirio gwake mucii vindi ya birigiceni indi nake Kinoti akirugama na murugamo wa kwaga kumicokia ona thutha wa watho wa igoti akiuga mamwe ma matharaita maya matiagireirwo ni gukorwo na mundu wa gikiro giki. Riu maitho mothe merekeirio kuri munene wa borithi Hilary Mutyambai kuona kana ni kuthingata watho wa igoti na gwikia ngono Kinoti na kwaga uguo watho o ucio noguo ukumuthingatia. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Masi wa Ndia wa Muriithi.